Record. Bisha cia thimu iria cioirwo hindi ya mururungano wa arutwo JKUAT iria ironania maabithaa borithi makihuthira hinya mukiru kugayukania arutwo. Ka iregete kuma mugongo-ini wa ruhonge rwa borithi na igeranie-ini ria kuonania itanya ria gukinyaniria kiraniro gia gukorwo na waragani uthuthuria-ini wa maabithaa aria monekanire mbica-ini ici. Komiconi ya borithi niirekereririe maritwa maabithaa atatu. Hena Kofro George wathania na namba yake ni 53955. Kwena Jonathan Kibeti Chemitei uria onake ni constable na namba yake ni 78232. Na kwena Boniface Mothama Nicholas na namba yake ni 107301. Acio atatu ni tumonete na me already under interdiction. Na wakana oro riu turaria ritwa riake ndaigwa ni riamenyekana no ritinginyeire na ke under ihinda-ini riu makauga kinya maria magutashukirio ni tuhete inspector general rutha na tugetekaniria nake kumoera ikinya ria mbere ya interdiction na interdiction yugaga atiriri power cia borithi ni wehererio kwa kahinda kau urathurimwo kana ura investigateo na wakere kibande gia kugia gia kuruta wira wa borithi ni kiamba kiherio temporary kahinda kau urarorwo na ni uguthie nginya ugituike ni warugamirio mushara kana wahe mushara nuthu. Ona kuri oguo, komiconi eno yugite ate arutwo nio maambiriirio shogothi na njira ya kuhinga barabara nene ya Thika na kwambiriria gwikiria twarithia ngari mahiga na gutharikira andu aria maikaraga hakuhi na university iyo. Kurerikana ati macokire magitharikira maabithaa borithi na atano ao aria ni hamwe na OCS wa Juja ni maguraritio ona gutuika gikiti gitumi kia ngaro iria arutwo magerirwo. Borithi makinya hau kwaja borithi omwe OCS wa Thika wetagwo chief inspector Masaga no wambire kuringwo na ihiga na agitihia oru muno na ihiga riri aumite muingi-ini na borithi angi atano makiringwo na mahiga. Maitho mothe marongoreirie utongoria wa JKUAT na ruhonge rwa borithi kuona uria mekuhingia ciaraniro cia gukinyaniria kihoto kuria watho uragararirwo no wa muthingi kuona uria ugitiri wa gutura ukugathikirwo makiria ma arutwo ngiri mirongo itandatu aria metaga JKUAT thukuru na mucii. Ngiribotera Inoro TV getwa Karo Kenyugo Mwaura.